Oh, these are the aerial, the Go TV. Ona mbere ya ciĩgiĩ cukari ũrĩ na thumu ituithanĩtio, bũrũri o rĩngĩ nĩ wĩkorete gĩterenge-inĩ kĩa indo cia ngungo na itakinyanĩirie ikĩro. Ti maitho ũraira, ici nĩ imwe cia container 89 cia indo itakinyanĩirie ikĩro cia mũigana wa ciringi 1.2 bilioni iria kũngĩkinyagia nĩ ciagararĩte mĩhaka ya Kenya. Gũtiũĩkaine nũ wahakire ũngĩ, amu kũringana na mũnini wa mũtongoria wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ wa Nyama Musiambo, no ekũĩrwo 25 maikĩtio ngono. In here, we have a total of 89 containers, the 40 feet containers. Put together, all of them, the counterfeit, the concealed, the substandard that we have here, put together, we have items to the tune of 1.2 billion. Honge cia kũmũrĩka ũigĩrĩrĩku wa indo iria iraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja igĩkora ceke, amu kũringana na Musiambo, indo ici itigana kũrĩhĩrwo igoti. Gũkĩrĩkana rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ rwĩrĩga kuga mationganirie igoti rĩrĩa matanyĩte kumana na ahũri biacara gwĩthema kũrĩha igoti. There must be somebody who, is, who knows how to import and even to evade duty. Very soon, we will come back to you here and we will be telling you, James is here, Mburu, from KRA. We will be telling you how much money has been lost in terms of evasion of duty. And we also have China police attire. I don't know, for heaven's sake, why this was brought in. Harĩ indo iria cikĩtio ngono nĩ hamwe na container ĩmwe ya fiti 40 ya nguo cia thĩiniĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 11, waya cia thitima iria nĩ mĩoho 6,000 cia mũigana wa 9,300,000, na macini cia kũhũthĩra thitima container 4 cia mũigana wa ciringi mirioni 80. Ingĩ gatagatĩ ka icio nĩ hamwe na decoder cia TV itakinyanĩire ikĩro, mĩkinyĩ ya magego, ngirobu cia thitima, o ũndũ ũmwe na spare parts cia ngari cia maigĩrĩra, ici ciothe ikiuma bũrũri wa China. Ingĩ cia indo ici nĩ thigara container 46 kuma bũrũri-inĩ wa Montenegro cia mũigana wa ciringi mirioni 800. Ũthondeki wa indo ikinyanĩire ikĩro nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya cia ũthii wa na mbere cia President Kenyatta, no kũngĩkinya indo cia magendo nĩ igũthiĩ na mbere gũka gũkũ bũrũri-inĩ, itugĩ ici irĩ hatĩka-inĩ. Na macio magĩthiaga na mbere, tani 150 cia cukari ũtakinyanĩire ikĩro nĩ ihithũkĩirio kaunti-inĩ ya Meru. Rĩu nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua, thito-inĩ ya irio nyũmũ mwena wa Ol Kalou, kũhithũkĩrio cukari ũngĩ o ta ũyũ wa mũigana ũtoĩkaine. Tunangojea team ingine ya multi agency, including KRA, KEBS na wote, so that tupate kwa hakika hii sukari kama ni mzuri na tupate ukweli imetoka wapi, sababu tunaamini inaweza kuwa ni contraband sugar. Tuko na mwenyewe ile mtu tulipata katika hiyo store yake alikuwa anaweka, tuko naye, lakini meanwhile tunaongojea ile so that we can do proper verification. Ciĩgiĩ cukari ũyũ imenyekanire thutha wa mũingĩ gũkunyĩra borithi. Abithaa mũnene kaunti-inĩ ĩno Shaban Mohamed nĩwe ũgũtongoragia mũngũrũrio ũyũ.